nĩ kũria atumia gũteithia kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra ngenge ciaga kuonga wega. Ngiribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Na tugicokereria mbĩtĩka cia gofu iria icokereirie thutha wa ciumia igĩrĩ ikũrũgamĩrĩrwo nĩ Safaricom. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tahũrĩra 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ũngĩthiĩ kũrĩ rika narĩo rĩarua hĩndĩ ĩmwe matarwo ũndũ ũmwe magĩa na mũtugo wao na rika nĩ maheo rika rĩao matuĩka kĩndũ gĩkĩ. Rika rĩu ũhĩtie wĩ mwanake ũtuĩke nĩ ũthiĩte ũgakoma na mũirĩtu kana ũgakinya harĩa arĩ nĩwanyitagwo nĩ rika rĩu no kahũrwo no kahe punishment nene mũno nĩ rika rĩaku ũngĩtithia rika. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. Orege tugacokereria mashindano ma muthako wa gofu wa Safaricom. Golf Tour nĩ mathiĩte na mbere muthia wa kiumia gĩkĩ magĩtwarwo kaunti-inĩ ya Naikuru, no tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo tũtathiĩte mũno. Kevin Kipilenge niwe ũrocagarĩte na kũhotana na mathako ma Safaricom Golf marĩa maraharĩrĩirio mwena wa Naikuru Golf Club kaunti-inĩ ya Naikuru. Kipilenge ũrĩa nĩ mwanake wa mĩaka 17 arahotire na kũrĩkia na pointi 41 na kũiga rekodi ta mũthaki wa gatatũ ũtakinyĩtie mĩaka 14 na kũhotana ikereka rĩa Safaricom Golf Tour. Kevin Maisula ahotanire mathako-inĩ maingĩ marume na point 41 nake Felisa Njeri arahotana muthako-inĩ wa atumia na point 39. Na kukungi Menengai Oilers nĩ mahotete Nakuru LFC na point 31 kwa mũgwanja macindano-inĩ ma Prince Hall Sevens marĩa mambĩrĩirie ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Oilers mambĩrĩirie kũhota Kisumu RFC na point 40 gwa gĩbũgũ no macoka kũhotwo nĩ Masinde Mulilo University na point 14 kwa 5. Gĩkundi-inĩ kĩngĩ Homeboys ehotire Western Bulls na point 24 gwa gĩbũgũ na kũhota Kablas Sugar na point 17 gwa 5. Mbĩtĩka-inĩ icio igathi na mbere mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa kĩrabu kĩa Nakuru Athletic. Na nguona hau tarĩ ho tũratirihĩra mũtambuko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri ũgũkĩrĩ na heho nyingĩ mũno makĩria. Ndĩrona kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria andũ makĩũria andũ a Naikuru na Kĩmende o hamwe na andũ a Nyandarua magĩre heho yao tondũ nĩ ũkĩte nginya na gũkũ mwena wa Nairobi, koguo andũ magĩikare mena ũrugarĩ gacai ti koru kahinda-inĩ ta gaka na mbembe ya gũcinwo na kamwaki kwa wĩingĩ. Hau nĩho tũgũtirihĩra mũtambuko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrarĩ thayũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko na Wangari wa Macani. Njĩtagwo Ken wa Kũraya, ũririkanie o rĩngĩ we wĩ mũndũ wa bata. Marũa ma Paulo makeri kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo rutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo.